Good, thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro TV. Tuna Bishop Michael Waderi na wa kanitha wa Christian Foundation Fellowship kuma kuria no rugamiriire honge cia kanitha uyu Kiambu na Nairobi. Okete twari uhoro wa bata wa mahoya maria maharirio muthenya wa rucio kuria thingire-ini wa Iregi kuhoera bururi wa Kenya. Na he mundu wanyandikira message haha Bishop etagwo mundu uyu no wa kuria Gitengera na aranjira atiriri good morning. Thirikari no ihituki undu ati tukona mahoya o mwaka no ti kuhoyaga hindi ria kwina thina ati mundu aririkanaga Ngai hindi ria na thina. Ne kwagiriire Ngai ni tubataire gukimuhoya mahinda me mothe na gukiririria muno ri hingo ria kwagia thina. Hingo ria kwagia thina ni tubataire gwetha Ngai muno na andu kuonio bata ya riri wa kugia na riri a godly nation in a godly values. Neguo thank you etagwo mamo ni wa kuri handu hangi turahoete o uguo Mr. Kamau tungitikirika thiini wa thirikari tungitikirika thiini wa thirikari muthenya to cio ri no uheo ukorwo uri a national day tondu nayo mithenya ni yagayanirwo kwi muthenya wa cukari murimu wa cukari kuri muthenya wa AIDS riu na kuri muthenya wa mirimu mithemba mingi uguo tungitikirika ri kuheo muthenya to cio umwe thiini wa bururi wothe ukamenyaga mweri fulani ucio ni muthenya witu wa gucoka kwi mwathani tuhoe tuthima kanitha-ini twethe uthio wa Ngai thiini wa kirikaniro he handu haragio horo wa hindi ria andu magia guoya na ni nguguthomera tondu ni hari na thomere andu aria othe maragitwirorera thiini wa ibuku ria Macaka ya 3 na kamuharika 47 yugite atiriri tuikarite turi na guoya tumakite tukorereirwo ni muthiro na mwanangiko tuikarite twina guoya tumakite ni tondu ni twakorererwo ni muthiro na mwanangiko niguo ibuku riroiga uguo niguo ibuku rirauga na uguo niguo Kenya kuhana noguo riu niguo Kenya kuhana ukona handu hothe wathie ri ni urona andu mamakite ni urona andu ni mena guoya wa muthemba tondu kwina riri muthiro na kwina mwanangiko riu hau niho twiyuragia atiriri Kamau ni amabataire kuhe riri andu othe mwihoko toguo turerwo ni tuhoei tondu na ithuothe tutingiiganira toguo wauga thingira wa Iregi tuguthie ku ni tuikarei nyumba-ini gwitu ni tuturie indu ni tuhoei guoya uyu ume thiini wa buru twiragwo atiriri ni baba tugithie kurithia mburi ciake na mutikahahure mburi tondu ciagia na guoya iticiaraga guoya wi kuingira bururi ukoragwo ri unproductive thiini na unproductive ni kuga atia thiini wa guciara ciana thiini wa hakiri citu ukonaga mugu gutiri undu areciria ni guoya no kuinaina arainaina ndungihota guthi mugunda na kuria kungi uguo guoya kwi maundu maingi muno ninaga na nikio turauga atiriri andu matigetikire kuingirwo ni guoya niguo thank you haya thina mbere na kurora ciuria iria muradumira guko studio mundu rauga Bishop Waderi I love your wisdom na uria muratwarithia interview na mbere muri na Kamau thank you muno ni kuri andu angi nao mekwendwo mahere aria makoragwo makihenia andu na ritwa ria Ngai na mundu acokie kiene anatunyana uyu etagwo Ngure ari Kayole ni hinda ria kwirira kuhera na mundu acokerie ari angi kindu kiao Hi Bishop, what is your opinion concerning the prophets and the prophecies on Kenya over the recent pandemic and other crises iria ciana ukabururi uyu aya nigucokia all right okay kiu ni kiuria kiega muno hingo iria yothe guoka mathina ta maya ri kana hingo iria waigua ine guoya ni waingira ri mundu ni endagwo riri ugathima tondu arori uhoro wa migambo tha ici kwina migambo mingi muno kwina migambo ni muthiro wa thi kwina migambo ati ona twarikio kuri undu ungi uguka ingiuga atiriri ine ithue tuhetwo riri hinya wa guthima riri maroho na ciugo iria turarekereria thiini wa andu nwanyita tutigakorwo twaria na ihenya na ni guoya watu matwarie ni guoya watu maturutio na fi ni guoya twaingirwo ni guoya nginya twaruta onafi nikio riri unabii wothe woko na mbere yorekereirio thiini wa bururi ri ni wendaga gutwarirwa riri atongoria aitu a dini aria akinyaniru na moi Ngai ri magekira kindu gitagwo riri authenticity ni kuga atiriri kweli ri twahoya na wahoya na kiria ri undu uyu ri undu ni uguka gukinyanira
no ti mundu kuhutuka ati ndaumira tondu ni ndahoya na ni hari undu ndaigua kiguoya na waumira na ngekira riri ngekira online riu andu othe magaikara maingiritwo ni guoya ni kuri anabii ahutiki no nginya na maihuire kuo na memehemehe Ngai atuiguire tha intercessors ni ya intercessors ri intercessors nio metagwo athaithani tondu mundu aroria atiriri kama utoria Bishop Wanderi Kenya kai gutari intercessors mari ku intercessors Kenya ni kuri riri ni kuri athaithi Ngai muno na nikio bururi witu ri mundu gwitwo Kamau gucokia na raithi njugi atiriri bururi witu nduhukaga tondu ni kuhoyagwo ni andu werora riri ine rora hingo ciothe ine twanagia na itwanda na imakania iria ndarire ciganona nginya one mwere tatuthirite ya cancer andu ni mahoyaga muno maka ukaigua ine me kanitha-ini me prayer center-ini ni gwetha maretho thio wa Ngai uguo intercessors mekuo thiini wa bururi niguo thengio toni wika itoi Bible he mwiroreri wi haho nake ndara aroria macakaya ni ibuku ririku na githungu ni ibuku ria lamentation na ria ndigitwo ni Jeremiah niguo thengio no gutinda weru ni kumenya niguo mwana uria ndindaga ni ndiui nawe mwana uria utindaga ni na twathoma lamentation we uroria ithatu 47 macakaya ithatu muhari wa 47 mirongo ina na mugwanja ria ndari kamwana kanini ndari wa kanitha muno ndathiaga boys and girls kiria no riu maundu mange magiuka mamuturire no ni urangenia tondu we ni ukunjokia kanitha-ini ai mundu Njuguna arauga atiriri kana ni andu maganite muno na akauga ati tungithoma Jeremia 7 ithatu nginya 15 ni hari ti uhoro wa andu mangiagana muno hihi ni andu maganite muno nikio tugire atiriri ine andu magana ri judgment ya Ngai ni gukayukaga na yoka ri hari kindu gitagwo repentance nikio tuhetwo ihinda ria kuhoya na ingicokera o ringi ihinda ria kuhoya tutire ona holiday tuhetwo ihinda ria kuhoya good ni ukugita atiriri Bishop Wanderi kuma okiambiriria woka ati inywe muthenya wa kiumia mugakorwo na mbere na kurikia turarikia ni mugathi na mbere na igongona na ni mwikirite mitaratara iria utariirie uria mugakorwo mugika kanitha-ini kwanyu no mundu roria atiriri kuti disobey thirikari ri ine thirikari hatire handu iri irarugama ikauga atiriri gutire handu iri irarugama ikauga andu matigathi kigongona-ini kana andu matigathie kanitha thirikari ugite atiriri nanga ni wega andu gutaukwo muno thirikari ugite atiriri mundu gwitwo Kamau you put up the required measures no anyita tondu tari uri gwire kuri kundu gutatu gutakahingwo 1 borithi ona kungigia na thino hana ati borithi ndingihingwo number 2 ndungihinga kanitha tondu ona riria kwanagia na thina thiini wa bururi wa Kenya andu moragira kanitha-ini guthi kuririra Ngai angi moragira borithi guthi kwihitha ku niguo thengio ndagika imwe tigo kugeria ndirakugeria no ungirwo uhoithie uhoera bururi mahoya ma ndagika imwe nimo ndirenda utuhingire namo niguo nderetie no tukuhoya kuhoera bururi witu riri Ngai atuiguire tha niguo rekei tuhoye Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukwinyihia muno makiria tugiguthaitha ni tondu wa mathina maria tugereire muno thiini wa bururi witu ona tukirikiriria Mwathani tugakorwo ni corona na tugakorwo ni murimu na kinguki kiria gitumite kugie na guoya ni twaguthaitha Mwathani utuiguire tha na ngikorwo ni rihia twaneka Ngai utuohere nigetha Mwathani utuhe riumiriro na utuhe thayo nigetha bururi witu ucoke ta uria urari mbere kwage kiagago ni twaguthaitha Mwathani tondu ni uiguagira generations and generations either tuiguire tha thiini wa bururi uyu uiguire atumia tha athuri tha ciana tha ona atongoria aitu othe ona ria Mwathani Jehova Ngai matastate positive murimu uyu mahonie ni tondu we ni utuhonagiria bururi na ugatuhonia miri itu ni twagikwambararia na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia amen thengio muno karibu thengio Bishop Wanderi thengio muno mwiroreri witu reke tukinyie tabarira hau njitagwo Kamau wa Kang'ethe tuma na Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu na Nairobi.